Muno ndio. Ine. Rĩu rĩ, Ĩ. Wacamu rĩ, Wacamu. nĩ agegetie andũ gĩcagi-inĩ gĩaku wao. Ĩĩ. Tondũ kĩ? Na njĩra ya kĩheo kĩrĩa tugĩtwo nakĩo nĩ mwarĩ. Ehe. Yes. Kayagũrĩirwo ndege. Eh, ĩ ĩ ĩ nĩ warũria, nĩ wathiĩ mũno, nĩ ũgweterera nguhe ũhoro. Ĩ ndege no ũrũ no ũmakie andũ itũra ũgũrĩirwo ndege. Ici ndeto nĩ ũkwĩha. Kĩha ndeto. Ti atĩa tondũ ũcio mokaga agĩthingithia. Miano na na O njaramba. Ici ndeto kĩhĩndĩ tu Azam rĩ, Ĩ. mwarĩ nĩ arakĩndũkĩte Easter. Ehe. Ndakorwo. Ĩ. Yes, nĩ mũndũ ũtuĩkanagia mabũrũri. Ĩ. Yes, na mũno athiaga Spain, kamũigua Morocco, kamũigua kũ. Rĩu nĩ arareheire nyina kĩheo. Ĩ. Ĩ mena ithe wao kũrĩa gĩcagi. Ĩ. Ara nĩ erĩga kũmagũrĩra rũtibi rũkĩgegia itũra. Ĩ. Rũtibi. Yes. No nginya ĩkorwo nĩ nene. Tondũ andũ nginya nĩ maugaga atĩ ĩno na andũ mataragĩthiĩkana nĩ he TV mũndũ athiĩkagwo. Ĩ TV ya TV yanakinyia inji kuma bote rĩ. Ĩ. Ĩyo ti nini. Thengi mũthoni ũyũ agũrĩte. Ĩ. Haha rũthuri. Ĩ. Oka nayo haha, oka nyĩrĩ ũbiũ rũu hega TV agũrĩte. Ĩ. Nĩ yanderibirwo gũkũ. Ĩ. He mũndũ wamũririe kana nĩ mbirika ya gũtherũkia maĩ. People have no chills. No, but you see that he had no idea that TV could be that size. Rĩu Azamu nĩ merega gũkũrwo TV rũu. Ĩ. Ũrona andũ othe. Naguo nĩ ũrũgongo gwĩta TV rũ TV. Okay. You know, you know, we, in Kikuyu language, you don't have the comparatives, the superlatives, the biggie, bigger, biggest. Indo imwe itirĩ. Nĩ TV, ga TV, gĩ TV, ro TV. Rũ is even bigger. Yeah. Ro now is unfathomable. That one is beyond comprehension. Beyond known standard. Hello, kina rũkari. Ũkamenya rĩu ndaramĩtheria. Rĩu arĩa maragagia itũra mũno rĩ, mwarĩ nĩ aramarehire kĩndũ gĩtagwo dishwasher. Dishwasher. Dishwasher rĩ, even by ordinary standards, nĩanga nonga mĩciĩ ĩrĩ thiĩte ngamĩkora. Dishwasher. Yes. Dishwasher rĩ, nĩ macini ya gũthambia thani. Yes. Ĩ mũciĩ wehereirio gaburana karĩa he gaburana keho iconic. Kenyu ga burana. Yes, na harĩa hathambagia indo wega rĩ, nĩ haha guoko-inĩ. Rĩ hau rũtumo. Rũtumo-inĩ rwa guoko. Nĩ rũmata. Nĩ rũmata. Yes. Hau nĩko gathambia karĩa kega. Ĩ nĩko kega na gathambagia indo ici rĩu, thani na iko. Na ikombe. Ikombe. Wacoka wakinya cagiri-inĩ, thuburia-inĩ rĩ, ũgakĩoya stururu. Ciruoya. Yes. Rĩu nĩ mehereirio maũndũ mau ma tũthambia indo. Twenyũ twa moko ma burana. Yes. Ĩ. Nĩ marairwo dishwasher ĩyo marabanga raini ũguo thĩinĩ thani. Macini-inĩ thĩinĩ. Yes. Ĩconnectĩtwo na maĩ mayo. You see, dishwasher kĩrĩa gĩtũma ritũhĩre andũ amwe rĩ, one, no mũhaka ũkorwo wĩna very good constant supply ya maĩ. That is a must. Yes. Tondũ nĩ kahũthagĩra maĩ. Nĩ kanyonyi ka maĩ. Wega biũ. Yes. Ũcoke thamuni wayo rĩ, ti thabuni ũyũ wa hapana, sabuni ya mĩtĩ. Ti kĩbandĩ. Ĩ, ti ũkerere kĩbandĩ, nĩ ũhũthĩre utensil detergent. Yes. Ũitĩrĩrie hau igũrũ hega container. Nĩ ĩrĩ gatangi ta ga betũrũ. He harĩa nyuagĩra thamuni. Ũcoke ũmĩgacĩke citi. Thitima. Yes. Ĩĩ. Wamĩmundia rĩ, Ĩĩ. kahũra spray kũu shwa. Ndiũĩ kana nĩ wona kawa cikoragwo majũ. Ĩĩ. Wĩingĩraga ona wĩ thĩinĩ ngai nĩ ĩrathambio. Ĩ, ngari ĩkaingĩra yothe cua ndagĩka. Oh, yes. Ĩĩ. Gathambio. Na ĩkomithia kĩ? Ĩĩ. We no kũruta. Ĩĩ. Yes. Ehe. Rĩu kwa wacamu gũtirahwo andũ agũka kũgega. Curious villagers. Yes. Ĩĩ. Maroka wacamu Yuu. wĩ mwega. Yĩna ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Wacamu akamũria "Ĩ, karĩ kĩ wakua? Ĩĩ. Nĩ tũthani nyone ũrĩa ĩrathambia. Tauga ndigo tũthambie nĩ tũrehei. Tũthambio kĩ maendeleo. Ake wacamu tondũ nĩ mũndũ wa andũ rĩ. Ĩĩ. Eh, nĩ aretĩkia nĩ aretĩkĩra gwake kũhũthĩke ta wa mbũgũ farm. A model farm. Yes. Rĩu kwĩna model kitchen Yes. thĩinĩ wa itũũra. Onya. Ĩĩ. Ĩkĩra ũguo. Igĩrĩra mũrango ũcio wa thutha nĩ mũhingũre. Ĩĩ. Ndũgatinde ũkĩruta iratũ na gũkũ mbere. Aya hihinye ha. Hihinya hau. Ĩĩ. Haya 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 haya. Ĩna nginya gĩcicio. Haya wa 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 Kariũki thani nĩ gwĩthamba irethamba. Ciĩ babu. Yũkai ũhoro. Ĩ tatiga nĩ tiaraga. Thaburia nĩ kuoya. Cia thaburia. Ĩĩ. Indo cia mbirori. Ndiũĩ mbirũ ĩno. Ĩno ndiũĩ mbiro. Na nĩ kũraringana mũrarĩrire thani icio kĩ. Ĩĩ. Ndĩratheria ngirini ya kunde wega. Akahũrũra. Kahũrũra na cucu rĩ. Indo icio ndũĩ gũtirĩ gwathũngũ. Rĩu arĩa andũ maranjirie kuona rĩu Asamu ithuĩ andũ matiagaga issue nawe. Ĩĩ. Kũrĩ ona mĩario kũu. Ĩĩ. Asamu rĩu ena mwĩtĩo. Nĩkĩ ningĩ? Rĩu nĩ ta aratũtiga kĩmbeca. Ĩĩ. Kĩmbeca tũtimũrĩ Nĩ atũobatĩkĩte. mũno na ũndũ ũcio naguo ũgatũma anjie nginya gwĩtĩĩa. Ĩĩ. Ndĩrathire hau gũthambĩrio thani o nyonei. Ĩĩ. Arauga atĩ marauga atĩ ndĩthambagia njuku. Mauge macini ĩyo plastic nĩ ĩcinaga. Ndĩroya indo cia njuku. Na indo iria ciothe hũthagĩra rĩ Ĩĩ. nĩ tacio mabangĩte kuga nĩ cihũre marubuku. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ Ĩĩ. mararegire thani ciakwa tondũ nĩ cia plastic Ĩĩ. na mararega njikie tũihũri. Nĩ agweterera ĩthondekwo. Ĩroya indo cia mũhĩrĩga ũcio. Ĩroya kaurũ gũthiĩ na igũrũ. Kĩndũ regular shape ningĩ ti thani ndiku. Ti mbakũri. Thani. Aca. Ceramic. Ĩroya ndung'o. Ceramic porcelain ici flat. Ĩĩ. Yes. Ĩna provision ya mbakũri. Hapana. Ũguo thani na thani iria cia ũkei ici cia mũhĩrĩga Ici cia na ikundi. Cikoragwo ciana mũharatĩ. Nĩ ikoragwo ndiku. Ĩ, ĩ, gathani ka ũkei nako nĩ kahingaga. Nĩ kariku. Nĩ karaĩ ka ebuarara. Ĩ, kau nako ena nginya mũcũthi rĩ. Yes. Nĩ kahingaga irio. Ĩĩ. No mea nĩ to gatigeraga wĩ bridge rĩ. Nĩ gakĩragĩrio. Nĩ karaihĩirio kĩraĩ. Andũ no karethe acio meroni igũrũ. Icio kwa Asamu. Macini ndĩroya icio. Icio rĩu icio rĩu Ona haha ngurubu ya kũhatĩra rĩ Ĩĩ. hatirĩ na pateni ĩyo ya kĩndũ. Icio nĩ cia harĩa tabu-inĩ na kaburana. Icio nĩ kaburana. Ndĩragabũrana na womo. Na tũĩ tũraru. Yani dishwasher ĩno rĩ, ndĩrathambia indo cianĩkagwo harĩa nja. Cite maĩ thaa 8 na 50. Wasamu akĩrĩ na maendeleo. Eh, nĩ mũndũ wa maendeleo. Na mena ubaguzi Mũno. Wa local utensils. Ayo, wakirio rĩu kaihũri. Kaihũri nĩ ũgwĩthambĩria. Kaihũri nĩ ũkũinama harĩa mũberethi. Ĩ, ningĩ indo ciũmagarĩire ũcũrũ, ningĩ macini ĩyo ndĩrenda no mũhaka wambe ũgunyie. Ndĩrenda kĩndũ kĩũmanĩrĩire. Ah, nakendetigĩ.